Icera rĩa Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu rĩrĩa ambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũrehe kĩguni kũrĩ sekta ngũrani. Thirikari ya kaunti ya KIambu makĩnyitanĩra na bũrũri wa Israel nĩ mathundũrĩte njĩra ya mumo ya gũthondeka barabara na njĩra ya kiiriu. It is a new technology. It has not been used in Kenya here before, but we understand that it has been used in several other countries. A good example, they told us that there's a major project going on in Tanzania. Wahinya nĩ ogire kuga technology ĩyo nĩ hũthũ na ĩrahonokia mbeca cia mũingĩ iria ingĩteithĩrĩria gwaka barabara ingĩ. It is a demo of about 400 meters, and as a result of this, after we see, or rather after we undertake the necessary test, we will decide whether we can adopt this technology to most of the other roads that are mostly black cotton soils within the county. Mweneni wake engineer Joseph Kuuma Israel augite technology yo ndĩrĩ Kenya tu amu nĩ ĩrahũthĩrwo mabũrũri-inĩ mangĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Most of the world have a license to use this technology, like China, India, Russia, Europe, some of the states of the United States, many countries in Africa we work in this. Gũthũka gwa barabara icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri nĩ kĩhĩngĩca kĩmwe kĩrĩa gĩcokagia ũthii wa na mbere thutha na oho gũthũkia wonjoria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.